ta kanitha ndĩmwĩre atĩ ta patron wanyu mahinda marĩa twanaikara na inyuĩ andũ aingĩ hatirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩũria gĩa bamĩrĩ yakwa na nĩkĩo ndauga ndĩmwĩre nĩ ndĩramwĩtĩra ũhiki Bwana asifiwe. Ndĩramwĩtĩra ũhiki. Ciana ici itigũikara itarĩ nyina rĩngĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eh, ũndũ ũcio ndĩramwĩra nĩ through gũikara na ciana ciakwa thĩ tũkaiguithania tũkaranĩria tũkaria na family na tũgakinya stage ĩyo ya atĩ ona niĩ ndĩrendaga gũikara ta Mr. Tosha ũrĩa aikarĩte nĩ ndĩrendaga gũikara ta Bishop kana ti wega ũguo kana mũkwenda nyenderee gũikara o ũguo nyenderee gũikara o ũguo na nĩ ndĩrenda gũikara na mũndũ njũkage na mũndũ wakwa tũnyitanĩte akwa Eh, reke njuge JCM ta kanitha nĩ ngenagio mũno nĩ inyuĩ.